Kuma muthenya wa Jumamothi kiumia giki nginya Jumatano ya kiumia giukite, gitaru kia gatagati gigukorwo kiri mucii kuri President William Ruto tondu erigiriirwo kwambika kambi ya thiku ithano gucemania na muingi, kugomana na atongoria na kuruguria tabarira cia uthii wa na mbere na aruti a Kiambu, akahungura Murang'a, Kirinyaga na Nyeri. Muthenya wa Juma agacemania na muingi mwena wa Githurai na Keno, no Kagio akahingura tabarira ya mai na aririe aikari a Barico. Muthenya wa mbere akautirihira Nyeri kuria akahingura barabara ya Marua guthie thingira-ini wa Iregi. Muthenya wa kiumia ihingo cia thingira wa Iregi mwena wa Sagana ikahingurirwo muingi na atongoria a ndini igongona-ini ria mahoya, no hwaini akariria bururi wage matabarira-ini ya Kiririmbi. Muthenya wa Jumatatu akaruguria waki wa barabara mwena wa Mukurwe-ini, na kuotetwo no thaya hingure tabarira cia utambia wa mai, nayo ceceni njeru ya ngari cia ukui wa muingi mwena wa Nyeri tauni ihingurwo muthenya o ucio. Muthenya wa keri akahingura kiganda kieru kia iria gia KCC mwena wa Kiganjo, acoke acemanie na magavana, abunge, maseneta, MCA na atongoria nene thirikari-ini kuma gitaru gia gatagati kuria merigiriirwo kwaririria maundu megie urimi, githomo, ugima wa mwiri na tabarira ingi cia uthii wa na mbere. Muthenya wa gatano na wa muthia icera-ini riri, President agakorwo Kieni kuria akahingura thibitari munene wa Narumoro, arugurie tabarira ya nyumba cia thogora wa thi mwena wa Gicugu, na arikiririe icera riake mwena wa Thika kuria akaruguria tabarira ya utambia wa mai ma demu ya Kariminu na waki wa nyumba cia thogora wa thi. Icera ria President riukite riria atongoria mwe gitaru-ini gia gatagati makoretwo na nganja na miario ya uiguano gatagati ga thirikari na mwena wa mung'ethaniro, makiria angikorwo no irikirire na ngeithi gatagati ga President na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga kana ugayani wa thirikari. Gitaru gia gatagati kiari na itemi ria mwanya hari guteithiriria President William Ruto kuhotana githurano-ini kihituku, tondu gatagati ga kura mirioni 7.1 iria mukirire, mirioni 3 ciaumire gitaru-ini giki. Thabari ya President no yukite gatagati-ini ka wagagu wa uhotekeku wa muthutukanio uria atongoria agema aria me mwena wa mung'ethaniro makoretwo magikuwa ni wambiriirie gutenderio, makiria thutha wa kuimwo kanya metha-ini ya miario ino. Martha Karua, Jeremiah Kioni, Nderitu Muriithi na Peter Munya makoretwo magicemania mucemanio wa muthenya wa Aramithi, na ndumiriri iria Karua ahuthirite kuutariria ugituthura ndereti nditu nenda-ini cia ukinyaniria. Miario-ini ya uiguano uria riu ungikorwo ni worugamirire gitaru gia gatagati ni mubunge wa Kikuyu na mutongoria wa ringi bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa, ona gutuika anyitirire ati ni ataukirwo wega njira ya kuhuranira matanya magema, ti miario-ini ya kuhorohia wagagu wa uteti. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.